Ndukanacio mumundu ndui kana niwe ukuite kirathimo giaku ucio ndui kana niwe ukuite kirathimo giaku akijita kuri wena kijira ni uguka ni njiguite ngumo yaku ria urakagariria urari hana na hana na ndenda ujakire giti kimwe ya gwakwa ngimuria atiriri ni ithiti ukihe wira utie utinda ukijira na story utige na story ni uguthi wabici akipozi muno akijira tungiona Kenya be kegithi ndakinya tauni ri akijira ndihana githi ndugi uria mundu athi akihugaga ona gwetha nginya mundu ungi akorwa ari thutha wakwa wakwa ndi kuborwo amwe ugundori uria ndirathi uria na haria ndingira aya nie ri ucio ndoingira lift twaingira lift tutingira ka box nake ucio kahinyo sushi ndaigwa nika no yuore ngira kogu ngiona ari muthenya ni ajuraga uyu umo muthi ngugi umuthi riguo umo muthenya uria ndie gukua ngimwira atiriri na nie wanjuraga na nie ndagwiciritie uru kumate nini gukwihoka waigua ni ukunyonoria unyonorie nyita mbeca ukwebia cigana ona ndingiuga kamera-ini asa ni mita mbia thio geke uria gwika thi warute wi mbeca icio we nwanyitite hindi iyo ai mbeca ndi mbeca iria uiguaga ni ng'ano cia historia ndaruta wira ndarikia gwaka mukawa ucio na ngwiciria nginya muthenya wa umuthi anga ndi ndaruta wira ungi munene uguo Ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi ni mwako wakwa ni tinamba korwo kigacira thiini maundu mana mothe ukoretwo ugikana kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku makoretwo memega ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC mumbui wa mbari ya marigu na aria manjitaga mama wa murio ndi haha gigucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo uria tinamba korwo gitunengera na njira gukora iki gu subscribe na gushare na comment ni tukenaga muno ni tondu wa wendo waku umuthi uratwamukira imwe kwa imwe kuimagia account ya Nyeri ukugwitagwo kwa Modern Pacific guku ni kwega muno ni kundu kwa bata muno kuria tukire guku ndigetha tukore na Mr Murage na ni murata witu muno ni njuni tukorwo gitungana nake muthenya umuthi na tukenda kunyita ugeni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi ni tondu umuthi ni muthenya wa bata muno ni muthenya wa goro muno kwina maundu maingi muno tukuhaririirie thina be na like thina be na subscribe thina be na share ithuothe tunyitanire nigetha tuthikirie mara mothe tukuhaririirie karibu sana. Thank you so much. Turada kumenyia twina Mr Murage karibu sana my brother. Thank you muno. Ni magubo ndigana mwene. Ndikumo ndigana mwene. Andra baigua horo igie Murage na ritwa Murage na Murage we mwenyewe. Na nduri Murage. Yidi kwete. Ni itwa ria ndakorirwo ngitwo. Iria ndaciarirwo. Niguo. Na ndingiricenjia. Na ndungiricenjia. Uria ndakorire maundu mahana. Gutuikaga atiritwa ate mundu ngitwo Murage na witwa wa njohi ni ukunywa njohi Murage we nona hata handu rikuragaga. Acha. Ni uria ngitua. Na uria ngitua. Ni uria mundu angitua. Reke ngwire Ngugi. Mundu ni matua. Ungitua kunywa njohi muthenya ni matua maku gutua. Ungitua gutuika mumaraya ni matua mundu atuaga no ungieheria maidi iyo haki-ini ciaku you focus na maundu ma bata ni gutiri kindu kiri bururi uyu ungienda wae ukinyita. Thank you murari wakwa muthuri uyu twinake etagwo Mr Murage. He inspired me so much. He is so young na maundu maria akoretwo magika bururi uyu ni maundu ma magegania muno ni gutuhe rugano ruothe no mbere ndambe geithie aya twitaga the Murio family geithie the Murio family kende mageithie ndageithia andu aria maratwirorera thaa ici matwike a gu subscribe the Murios family. Yes. Na turenda tutwike partnership na Murios family nigetha tutwike a guteithanagia tondu gutiri wihotaga niguo cituraga nigu ni guikania cituraga ni guikania ngaguikia ukanjikia kweli ni njitagwo Murage na nini mwene duka ya Modern Furniture Pacific na guku turi twi county ya Nyeri guku Nyeri mugeithanagia guku nikuo kwanyu guku nikuo gwitu riu tungiageithania ate wagea cucu acha tugia kuri mundu arika
ria cucu ri riu ungimugeithia wakia cucu nake aucokeria wakia cucu mundu tawe wa rika riakwa tondu ndirarikana mundu wa rika ria baba tubataire kugeithania wanyua aya mundu wa rika riakwa ndika ni wakini wakini mundu wa rika riakwa ni wakini mundu wa rika riakwa kweli nie nawe tubataire tugeithanie wakini riu riki muranga kwanyu mugeithanagia itu tugeithanagia atiriri hena mundu rathomithirie aranjira atiriri aranjira ati taru ingigeithia mutumia ndimurie wi mwega ri gikuyu kiria kiega ri ndibati kumwira wi mwega ati cio ni ngeithi muthuri agithagia mutumia wake kumuria atiriri wi kahithini gaku kwa mweri tuonane riko go robati ndi kare ragithia muthuri wi mwega akwira ndiri mwega ndiracemania na rugano taru kiria ndanageithania ni kugeithia muthuri kwana atia muthee akwira atia makarumana kwira ni akwira ndi muthee kwara ati kwa urecia kwara ati uranjuria kai tumara mubango nawe katuma na mubango nawe no kwihindi mundu acemanagia na andu mena mudi no ugithi ugeithie mundu ukoreta ukoretie uriwo ukugeithanagia niki ni ciugo iria ugutungio hau kana ukore mundu wina rwake na wewe wina thayu ukumaga haha ikinya haria meeting ri ukona thabari ni araiga kwina andu makora mabuzi tari he andu ira ndirari ndathi ndirakora muthuri hau aranyingira ndaramenya ndiu aranyingira we mwanake uyu anga ni kuri mara motu ndigwa ndakarite uru muno ukikenda wega muturire-ini ngugi for example we ni uikaine uku bururi-ini witu na nanja the same rigi murage ni uikaine I don't know to mundu enda kwiyugira rigi kwao nanja ungikenda wega riu tari ungirora mwiri wakwa ri ndina mwiri munini etiguo ni ukoraga ndaingira kundu maita maingi but they assume you magetua tiwe acha tigwitua ithi ndui mundu tari kindu ndatitwo na ndie ni kiandu mautire mentality iyo ndie mentality iyo yaumire kukuri andu ati utari kindu ndungitika no he kindu kimwe nguginjiraga andu ucio tari kindu niwe ukagia kindu rucio ucio tari na kindu umuthi niwe ukagia rucio no kinginya kunjuria ciuria cia kuria ngereire ni ukuigwa rwano rwakwa rutumite handu hakui ni nyumite kundu kuriku muno koi nikio ni ndihuthagia mundu no ni huthagia na nijitikagira andu ma ka uhuthagio tondu na kitambi na ni sawa no nakio ni gitumaga riri ngina kuonana ni maundu maria itabateire gwika andu aria angi no ndahota guthii handu wirwo wi uraingira guku no akwira uingire riu tigo uhurire thimu wirwo ucio ni moda ndureke ingire nduwe niwe CEO niwe uka kuriha biru guku na niwe amenda kaingire haya riu kiria gwikaga ri andu aingi ni mahuthagia ciega cia andu kona mundu ucio ni agutira mauthi maku ahanona ekagona mundu ucio nginya kumugeithia urona tada kugeithia tada kuhaka giko kwina andu makomera tada kugeithia uguo twageithania uguthie gwithamba na ringi mundu uria wakugeithia he kindu kimwe njugaga kambuni ino yakwa ri ni ya mwaka wa 2020 ona reke twambiririe tumbe atiriri kambuni ya Modern Pacific ri mune atia mwika guku nigetha mwiruria catch up na inyui haya guku ri twakaga kindu giothe kia mbao anything na indo cia guku ciakagirwo guku indo cia Modern Pacific ti cia kugura ni kindu giakirwo guku roko nido tairiko we don't import kwina iti kwina metha kwina wardrobe kwina itada indo icio ciothe wenwe wakaga tha ici ndiakaga ndikwenda wena mafundi maku riu tiwe kiri boss no ni ndakaga hindi iyo na ndi mwaki njorua no tha ici ndiakaga because ringi tuge to producer ite set ta 20 muthenya you can't produce set icio wi wiki muthenya ukututaga wira muthenya no tuku tukona shift ya muthenya na tu shift ya utuku na nikio njiraga mundu ngugi ndukana huthie wira mafundi tene ni manyararitwo andu aria mekaga plumbering akutaga wira wa kuna moko maku
tenda wira waku wone uti kindu kiri thino utangigwatira we riu ri waiga mundu agioko ni ekuona giti ni ekuona metha ni ekuona gitanda ni ekuona ndiro curaki yani kindu kire giothe giakagwo na rubau ugu ikindu ciothe ndirabatara gwakwa nyumba cia mbao ndoka guku ndina cio na to nginya uke tondu online yahuthirie wira no uthie page-ini citu ya Modern Furniture Pacific kana murai wa Modern Furniture Pacific kana Google kana okuria ungituona mitandao-ini utucarie ubuku kindu giaku na tukurehere o hari uri because we don't charge transport tukwirago wikire ngari maguta no to ria riu ngirwo ngwire giduku maha uthie Nairobi ri ugwikira 5,000 maguta kana 3,000 for example ndakwira mbeca iria ndiramenya ona ungigura giti Nairobi transport iri koro iguru kuri uguo ni ndakwira inyo mwena ngari cia nyuno maguta mundu ekagira na ngari citu ti cia ukombora ngari citu ni cia kambuni na ikoragwo cinyandike akoo ni kirori ni ugucemania na kirori kiandikitwo Modern Furniture Pacific akoo ni pick up ni ukona ni nyandike Modern Furniture Pacific ngari citu ciothe ni branded ko iduriuga ati ikindu giki ndareherwo ni ngari ya kundu kungi ndoka ndaiganirio hau matinanyigiria gite matinanjohera itanda challenge icio iturite nicio ndiroka ngiheragia ngui tondu andu ni maregire gutia mawira mao na ndi haha njire mundu wothe wa biacara urutaga wira wa mbao urutaga wira wa hardware o wira uria wothe urutaga tia biacara yaku ti kindu itangikuhe good nike twambiriria atiriri murage ri wekuriria ate no wambiriria kambuni ino ya Modern Furniture Pacific wambiriria ate tondu you are so young aya ni ri ndiendaga kuhitha kana hena ni andu heni andu aya mari haha ati uria thomete ati uria ndina degree nyingi ndiri nduri na degree ni no birth certificate ndina cio ona ndina na certificate ona emo kayo kinyite kirathi ya ngwiciria na ya ititi ndagira no akinyire iti kinyite form 2 kinyite form 2 no dia kinyire form 2 ni gukorwo ndi mukigu ni wagi wa fithi watumire ndigane na githomo kweli ngugi ni gwenda wambe unyite kindu kimwe ndina tiga cukuru ni gukorwo ndi mundu mukigu kana kunana ndatiga cukuru tondu gutiri na mbeca icio cia guthomithia ugwika atia mami ndagukua ndi mwĩroreire ona ndirikana ndahirwo 8,000 tucoke mid-term ikia moko by the way reke nguhe scenario Murage athomeire cukuru cigana Murage aciarirwo Nyeri agathomera nathari Nyeri Thunguma iri haha agathomera 1 na 2 Nyeri Thunguma akahurwo transfer mama kiuma Nyeri magithii Kieni kia Nyahururu kundu witagwo gwa Kung'u tugithii Nyakinyua na ndigwiciria ndarikirie guthoma kira tamu imwe kuria twahetwo nyumba iki tukiingatwo maigatwo niki tondu mwene ni arenda kwendia na mami ndaki na mbeca cia gukombora nyumba na ako ni uthiaga icagi-ini ri tondu ndikaga ikaraga taoni ri he andu maheanaga nyumba nigetha maikaririe nyumba tie kurio ni muthwa to ringi mundu ucio ndari guku ringi na mucii Nairobi riu ni nderetwo na micio ya kuheo na ndigwo kigweta baba handu baba ndari nake na baba akuire 2020 ni undu wa hindi ya covid akuire ni covid na ni ahurukio horo na ni ndimutite muno makiria arutaga wira wakwa ri riu ndakinya form 2 no igwa ndi Nyakinyua ndauma Nyakinyua ndathoma tamu imwe tuma Nyakinyua twa transfer twathi Micida twathoma twakinya 7 iyo yatuika boarding mami no ne mbeca cia kuriha boarding ikumako na hindi yo mai to ndai na maithiki ndataha mai hindi yo mari ciringi 10 ndika ni macenjia ndithie gucera andu mataha mai nyene kano maturaga to mai ni ciringi 10 maithikirie kuwa mai mitungi 3 urathi kilomita 5 ni ciringi 30
Ugithie thabari ithatu wi muhuto ndu wi kihi. Na icio ni 60. Icio ni ciringi 90. Ukamba ukaria ciringi 40. Na ite waria 40. Wathi mabuti ri. Ibuti ndio twarihagwo igana. 20 by 20. Nĩigĩrĩho igana kana ũheo mateme ma waru. Ũheo irio handũ ũheo mbeca. Uma na wĩra waku ithe tuiganĩra kĩrĩa waheo. Ona wahe mbeca icio itigũthiĩ kũgũra irio. Mbũra nda citũ ihũne. Tondũ kũrarĩra gũtikĩrĩ kũgeni nani. Twi class 7 iyo yatuĩka boarding. Ngiuga brother yakwa agĩthome. Tondũ arĩ class 8 rĩ athome. Arĩkie 8 boarding tondu yatuirwo 7 na 8 maituika niyo marikaga boarding nake murage ahurwo transfer athii Kagondo akarikirie Kagondo primary githikirikiria Kagondo icio ni cukuru cigana cukuru hena Thunguma hena Nyakenyua hari na Micida na ndathi ndarikiria Kagondo tawire mwana wa mundu wathomera primary cukuru 4 na tikirimino ni uria mathina maramuikia. Ni uria mathina murekora. Twarikia itire kwa ina charge ya gwetha mbeca cia kugimara. Ni ona ndagimarire January. Ari angi makigimara December. Ni ndagimarite January. Twagimara ndagitwarirwo high school, atwarirwo Mungetho secondary. Mungetho iko? Irio iri Cau. Ndathi Mungetho secondary ri ngithoma form 1 na mathina maingi muno. Gutura nyigatagwo form 2 giona ni azidi tondu gituraga nja nduraga nja otamu no nginya nyigatwo andu mucemanio gitu waria marainuka tondu matiri feed ona matetitwo wakoragwo umite ago nyumite ndiramemwe ndakimenya ona rutiba rabatara gwetera gwitwo ndira ati mami ati utigirira kiu ndiramenya gukondu wa mbere kuinuka wakinyire handu ngugi ngiuga ako githomo giki nikio kiratuma ngathoma ngatuika kiria nyenda gugatuika ri ni ndirona ta hakurema ukiona maica maku ni mathinikana hwaini muciari ni u urona akihiura maithori u na utikindu kia goro ta muciari andu aria mari haha aciari ni andu agoro muno ngui ona mundu uri urumaga muciari ri ni ndigagwo niki akoragwo akienda tondu muciari ang'ang'anaga nawe na muturire waku nginya riria ukerugamia ngugi nginya riria tawire ngugi uguo hana uguo ni uria watuirwo ni mami wanyu ko warereirwo ku tauni uke uteo waciarwo uke uigu haria tauni to no gukura uguo uhana ni uria wombirwo ni aciari aku kweli ona ndatiga cukuru to ni ndirikanaga kwali tamu ya keri twathuraga subject tamu ya keri akoreka riu ta chemistry ciari compulsory physics ciari compulsory no gwakinya ni kindu ta physics ni ciathuragwo ringi na agriculture uguo ni tamu ya guthura subject ni tamu ile ndatigire cukuru ni subject ci ukurituhira kare ata guguthura hapana ono kidora ndirauta wiro ndigikongi manage wiro ita ndamenya ni atendereka githomo ri ni ndaraca ukiria bururi-ini ute gwika maundu maku kiria gia bata muturire ni knowledge iyo niyo everything riu ucoka utige thukuru niki ugutiga niki ndagwa njandikanaga ni 8,000 ndaneirwo na ni ukombo cia kombirwo no wa kunengera mami brother akwa kiheo 8 ningi heo 8 mutumia ucio ageretie na ni gukomba mutumia 16 ni ageretie ucio brother akwa umenye twatwana goku form 3 de form 2 kucidiga ni gikundi arite tondu he mbeca cia kuomberio no ni ndai na ngirinya brother akwa na ngirinya ukimengera ucoke thukuru tucoke cukuru na twarihagira mbeca bengi nigetha uthii na karisiti cukuru ndathi ngikaga mathabu na kamaithikiri gakwa ndihithe kamaithikiri haria ndakahira thi mairo 4 njoe ngari thi Nairobi ndina mbia haya ngikinya town ngika mathabu ngiona Nairobi ndirathi ona ndingikwira Nairobi town stage ikoragwo ha ngiona kuanga ni nguhingica guthii gutuika cokora no ni nduire matua ndiguthoma mami ndakugiika ringi
ngeka mathabu ringi nguthii kundikara guku ndaikara guku kindu kia mbere tukuhitania na andu aingi muno nginya itura hakiri ciakwa cianjirire njoke Nyeri gwa cucu ndoire ngari ngiri na mbeca ukiri nacio ngiri nyanya cie mondo na ndiracitumira na guoya tondu menye ndui kana ni ukwirwo urehe mbeca icio ithi icoke cukuru ko iratumire 200 tu ona ndiarire raji ndakinya Nyeri tauni ngirengera ga Githwariga mahuti-inĩ nginya gwa cucu ona ndakinya Nyeri tauni ndioire ngari ya guthii Thunguma ndathire maguru ndakinya ngiurio murage wa macukuru niki kiuru njemera ni bithi gutari na wina ngiri nyanya ina ngiri nyanya ndauga ni gucoka cukuru aca na ngera cucu aca na mami ndaririraga muthenya nani aca ni gucoka cukuru mami aca na ni mami ndaririraga muthenya mwana atari gucokanirie tari gitiro ndia muico ri kwarehire thina na mami akiuga ni mwana ithu tukiuya nake ndio tito uria turiragwo Bon Town thiku ici mwiri acoke kana mwiri amenye kuria uthii kurara mathe ni arura ri nginya ucoke cukuru na nini nduire matua makwa thiu mutware stage umwikire ngari cia point niguo mutunga haha riu we wikirwo ngari ucio athie bafu athi bafu gwithamba andu ari stage na ni ayo gicomoka ndokire gukururi ngururu turi ngathire gukombora nyumba Majengo na ngirire inyanya ngithie ngietha nyumba Majengo ya ciringi 300 wathi gwetha nigetha nyumba wikage atia nayo igwa guikaraga riu ndakenda gucoka cukuru na nona riu mami nona cucu erwa njokie stage njoke muci na ni nduire ndiguthoma twikarire turakuonana nao wiki majaragia tondu ndikiri na thimu na ni thia kwa rio muthenya undu makimwira muheragia kihitukagira haha skuta agithie wira tutoy ni kwathiaga o kiroko ndakorire manjetereire skuta hau kiroko ngithie kware haiya akuona ni kwamba kumaka tondu riu niona kabagitige guthoma na ndikimuonage ndarutire wira riu we mfanyi kazi hindi yo acha riu muciaria ba kuona atia riu tokura utuke mundu wa handu ha ukimure ri mwana coka mucii mwana coka mucii akijurio kwenda atia mai na atumia kanitha ngimwira riu ni ndiguthoma na nduite ndiguthoma tondu ndurigiikaga ngionaga na akorwo nini ngateithika ri brother yakwa ni agatuteithia sister yakwa ni agatuteithia ni magathoma ni magatuika kiria magatwi no nie ri ni ndarikania nakio ni abo tigane mani ni shughuli ciakwa tigana nani ni uguthoma kothi ngimera ukwenda kothi iri ya mbao nirio baba ukire akindihira kothi handu hetagwo handu ati ciringi 10,000 akinjira iri nyanya ciaku ni wetio iri nyanya ciakwa akinjitia na ndatumirite wenye ngiri inyanya ndambire gutumira 300 ma kuriha nyumba ngicoka ndathii kware ngianjia guthukuma 300 muthenya cia o muthenya kuri menye ni ndi na mbeca wicungu ndikinywa njohi ya mirani ndauma kware kuthii direct nyumba nduge ngima na gitoero ni ngome ndarehirwo handu ati thome kothi murage ni kia thome ya mbao no wani wamiendete kothi ya mbao muno makiria muno no iwa ni nderutira ndenda kothi ya mbao no aciari marenda njike wayari ngimira hapana ndenda mbao ndeigua ta kutari kuonie roho wako uranjira thii acha kundigateithikira ciana kethi kuni ndeigua ngoro yakwa guthii murage ni kia hurane na mbao ciake within a period of 1 month ndaigira mbao-ini ikung'ang'anirwo ndang'ang'anagirwo niki kari atia wekaga nie ndingihenania kuma ndaigira mbao-ini ati ndanario ni thina heni andu aya mari maheni does it the favor of God bas ni toy kunyita tho ndaheagwo ciringi 600 per day every day mbeca ndari go nginya kuria ndingicitwara 600 na ndikinyitie miaka ya kibandi 600 akire hakwe ugembu hindi yo ni na miaka igana hindi yo ona ndingikuonia mbica ni ngukuonia mbica yo ri yakorwo hindi ndauma form 2
ndina miaka 16. Miaka 16 na ndirathukuma magana maku matandatu. Iyo ni mwaka uriku hindi iyo? Back 2012. Those are a lot of money. Icio ni pesa nyingi muno. Every day. Matandatu. 600. Wainukaga na niki kiratu ni urahota gwaka mbao kana niki? Gwiciria ni riri nduigua nona wathiki. Na nduranyua njohi ndwe. Wathiki wa mundu ni utumaga mundu athii kunene muno. Kweli ni to ndari mwathiki muno ri ari othe memba-ini ku ni ndurika ri ndoirwo ni mundu umwe tuthiae nake wira wa nja gwaka ma drop manja ringi twinyanyukie twi Nairobi twi Nakuna ngiuga magana maha matandatu tondu ni ndirenda mami agiika gicuku na magana maha matandatu either ndathii ndathoma mbeca ici ciage ndukireke thomithie brother yakwa na sister yakwa. We ndio kwambiria kumathomithia? Eni taki kundu ndiratwara na guti kundu ratwara mbeca. Eni na hindi ndu menyete andu. Aya ndiramenya andu aya apana ona ndikiri munini muno. You are so young. Very young. Abu menye ni ndaiganago ndari kanini muno. Kwa ni ndaumira wira o mucie toro rucio rungi ni uraroka kundu kungi tene. No ni ndari fan wa muno wa maredio God na rwimbo rũrĩa nene muno nyumba bayo ni mo maundu maria ndingiekire manene muno ni kirwimbo kidududududu kana ugete ihuni cia rika riaku na riu tondu nduri bengi uigaga mbeca ri hena gatanda na ndiu kana twakago thikũ ici tukoragwo na ka box yaria mbere tu box mwena uno uyu na gatamba hau gatagati riu thutha wako ndatarurite niho ndaikagia mbeca odahe matandatu gacikia ugekira hau uguo riu ngwiciria ihuni ni ciamenyete ni hakoragwo na mbeca tukiria rwimbo Sunday ri tondu Sunday rutiagithie kundu ri ndacitaga tuketu tondu gwakwa nikuo kwina rwimbo na ni mukuruga ngima kuu murie indu kiu obvious maisha ma wanake uria makoragwo me maisha na ni kuruga ngima no kugure nyama na maine ni ndina kiufa kiria kia goro muno ndio muroka mariki kana meuka me gender matukanite acha mariki ni by the way ni ndako di criminal ni fans ciakwa ni ugwa igwa ikwira God na radio nene God na TV nene ku ni ku mbeca ciakwa ciathiragira ni ihuni cikecie mbeca na ndi mbeca ndataraga iyo waini no amenyete ni cigana hindi iyo nguya ndari na kindu makiria ma 40 cionoria kai 40 arikire kundu ndire mpesa ndikiga mbeca miaka ndikinyitie na nduri na bengi na nduri account ukihingurite ndi account hingurite kuma hau ni ndatarirwo ngure gathimu riu 40 ri ni ukumakinyira acha ngimakinya no ngitikira kuga no gwitikira kuga ni yoete mbeca otiri no ni ndiramaka ni mbeca ndirona ta utai undu meka ngwicaria ingi na ni urathukuma no muthenya na thukuma magana matandatu ndathukuma magana matandatu riu kuma hindi iyo ngiamba ngimenya kuri arata oru riu kuma hindi iyo ngugi mpaka riria ndahikanire nginya umuthi ni ndicukaga arata muno tondu riu kuma hindi iyo ni anake matingiokire gwakwa tondu mundu wothe ndonage muru no athoma lesson ndakurareke ndiikarie ako ni weekend iyo ni reke njoe ngari haria pointi o mucie goka madi kwi mathi reke goka madi wakigurira mathi ga shopping uguo reke goka madi nie ni ndoka ngurite uguo nginya haria ndonire riu ni ndadimandi guthii iguru wa hau tondu ni menyire wira riu thutha wa kumenya wira niguo gwiciria uria ukuhingura wira waku acha next project ni riri kwamba gutigana na mundu menye ni menyire wira au kuya magana matandatu ndire na nona ni mundu utafatire kwaria nginya 10 riake warie uru wake onake andu ithe twari amwe mundu ithe twaria obetwo ni mwathani ngirima kuongerwo mucara toni ni kibenjire wira ni urakimwakira no ni arendia indo no ni andu mandara majira hapana asa mundu ucio ni nakuhuthira hapana ona ndaragutumira uti andu gogoro wa gutumira njakira gatiro ngurihe mbeca ariwe ekete thiite ngageria Sunday ngakandiro Sunday na madi ngariho 5,000
Kwĩ nĩ kuga mũthenya nĩ mbia cigana? Ũguo nĩ 2,500 ro mũthenya. Rĩu niĩ ndaumire kuma 600. Next chance yakwa 2,500. Nĩkĩo ngĩkĩenda wage. Rĩu thaa icio we wĩna mbere, rĩu we nĩ watonga rĩu. We nĩ watonga. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ndakorwo ndakinyia mĩaka ya kĩbandĩ, ndathiĩ ndoya kĩbandĩ, ndathiĩ ndahingũra ka account ka Equity kũrĩa ndĩhithaga tũbeca twakwa ndarĩhwo. Rĩu ndaruta wĩra rĩu nĩ ũkwambia kũmia kĩongo harĩa ũguo, rĩu nĩ wamenya no thũkũme 2. Aya rĩu thĩ ndiaheo 2,500. Nake mũnene ũrĩa ũheaga 600 ndanjĩtĩra wĩra, ndamwĩra aca niĩ ndĩrenda ndadimandi ũnyongerere kĩndũ kĩnini ũheage 1,000. Akĩnjĩra aca rĩu no atũrĩka. Ũradimandi ngũrĩhe ũrĩa ũkwenda, na nĩ ndakwona ona mĩci 6 ndiakwĩrĩte ũrĩa ũkwenda. Kwĩ nĩ rũtũrĩko ndakũhũra break ya wiki ng'ima. Thiĩ ũinũke wamenya kĩrĩa ũreka rĩ nĩ ũgoka, nĩ ũkanga eko nĩ ũkenda wĩra nĩ ũgoka. No niĩ nĩ njũĩ ndĩ na ũndũ ũngĩ ndĩreka, ndathire nyikĩrĩte wĩra ngĩcaba wĩra. Wathi kũ hĩndĩ ĩyo? Ndathiĩ o gũkũ Nyĩrĩ ndaingĩra waka shop, niĩ no ndirwo ndĩraka kandiro ngarĩhwo ndaciaka ndanjia gwaka itanda ndaciaka ngugi ndaciaka wĩra wa gũkorwo atĩ ona ndirahota kũmiti mũthenya. Wĩra nĩ mũingĩ, ndirarĩhwo na piece wa ndakuona kĩrĩa ndaka. To niĩ na ndarĩkio ndatũraga ndaraga wĩra. Ngugi kante no ngwĩre ũndũ ũmwe, wĩra ũyũ nĩgetha ũkinye gũkorwo ũrĩ haha rĩ, nĩgetha nginye kũhingũra nduka ĩno 2020 mweri wa 4, mbeca icio ndacigĩte mĩaka 5. Ũkĩmenya mũthenya ũmwe nĩ ũkĩiga kambuni after kuma Majengo. Ndathire gũkoma waka shop ciene, ndatura ngoma waka shop ciene nginya rĩrĩa ndĩigire Modern Maisha Pacific for 5 years. Na mbeca icio ndatigire kũrara waka shop ndahikania. Hĩndĩ ĩyo kũhikania ũhingũrĩte ĩno kana? Aca ndahikanĩtie mbere. Ũgũcoka ũhikanie rĩ? Aca ndahikanĩtie 2018 mũico-inĩ. Kwĩ rĩu ndĩ na mũtumia. Na waka shop COVID yoka. Niĩ ndirathũkũma biũ. COVID yoka ũmenye maũndũ marehagwo nĩ Mwathani. Niĩ kũhe mũndũ ũtangĩaria cia COVID nĩ niĩ ndingĩaria. COVID yoka rĩ, kũrĩa ndandĩkĩtwo rĩ, andũ nĩ maingĩririe guoya ũcio na njĩra nene mũno. Tukĩrwo nĩ mũnene rĩu ndĩrenda mũinũke nginya rĩrĩa ngamwĩra, tondũ gũtirĩ wĩra na tũtingĩruta wĩra na nĩwona kĩhuhũkanio ũrĩa kĩhanagia COVID. Kenyinũke na nĩrĩo ndakorwo niĩ Ngai ndathima na kana. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũhikanĩtie? Mweri ĩni ndakiganĩtie 2018. Ndina kana kena mweri, nĩ nderwo gũtirĩ wĩra, mũndũ ũtarĩ waga wĩra ũũ maisha make mothe nĩ aga wĩra. Rĩu gũtirĩ wĩra, rent nĩ ĩgwetereire tondũ menyenda niĩ ndakomborire ndaikara mĩaka 5 Ngugi itarĩ kũrĩa ngoma waka shop. Ndahikania nĩyo ndakomborire nyũmba ka 1 bedroom. Mbeca nĩ igwetereire, rent nĩ igwetereire. Ngugi wĩna mwana wĩna family nĩ igwetereire. Ona akorwo wĩna kĩndũ bengi nĩ ũramenya nĩ kĩrĩthira. Ndainũka mũciĩ ngĩũria mũtumia atĩrĩrĩ, rĩu rĩ nĩ wĩra twerwo gũtirĩ na COVID nĩ kũrehe thĩna. Nĩ hĩndĩ ĩno rĩu gwakoretwo twerwo nginya curfew nĩ ya 1. Ngĩwĩra rĩu tũgwĩka atĩa? Niĩ ndĩ na mũthithũ ũrĩa ndĩ naguo ũrĩa njigĩte, na ndakoretwo ndagũra macini ciothe cia wĩra wa mbaũ. Akĩnjĩra ndwĩyumie, kĩrĩa wĩna kĩo bengi ndũthiĩ wanjie. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, nyanjie wĩra hĩndĩ ya COVID na nĩ kwĩrwo twerwo nĩ arĩa angĩ tũthiĩ? Gũtirĩ wĩra na nĩ hĩndĩ ndĩrathiĩ kũiga. Akĩnyũmĩrĩria akĩnjĩra aca thiĩ ũgerie. Hĩndĩ ũmenye ndĩna macini ciothe, ndĩna rota, ndĩna kĩ, ndĩna tũmacini tũtũ tũnini tuothe. Ngĩciria kana thiĩ ngerie. Mbere na thutha ndĩna ciringi 150. No ndĩna macini? Wĩna macini? Ndĩna macini. Material wĩna cio? Icio ndicio mbeca iria ndĩna cio mbere na thutha 150. Plus macini. Na nĩkĩo woraga Daily Nation ikiuga ndarĩ na worth of 500,000. 500,000. No ti 500,000 ndarĩ nacio inyitanĩte ciothe.
iria ndari nacio ndari na ngiri igana rimwe ria 50 iria ndari nacio liquid money ngioka kuiga Modern Furniture Pacific ngioka ngicaria kawaka shop kanini haha tio yanjitie haha mbere hanini ngiaka gitanda kimwe ngiaka ndiru imwe na ndiraka naguo ya to ndakaga hingite na matathi mbere nigetha kuria ndaheagwo wira utigatuike tugacoka wira rucio nona riu wina mwihoko muthenya kai muthungu rucio atangi mwene ndangitwira rucio tucoke wira nona nginya ngihingura waka hingura na guoya ndiraka tu indo ndina guoya njeteire uiga uturago nyitara ndi kana kwi thimu wetagirira uguo uragia kaitaroka kwaja ya mbeja kwaja uri kaitaroka ma kana hindi atwendanaga wetagira thimu ya muhiki wetagira thimu ya muhiki ona aikuhurira ukarigo ukona tari kiama ukamba karogoruka uguo agathi hari ugacoka ukabia akuhurire kena niwe ubataire kumuhurira haya niere ngihiga gacurum kana ndari nako gatuka kaenda kona ko haha mbere hothe nigetha matikamendraka ngiaka giti seti ngiaka ndirwe mwe ngiaka gitanda kimwe hindio nire yakira na moko mako to ndiri food ngiaka kindu kimwe kitua matua rucio ni guthie guciruta nja na nui ndacitania ndicirute nja hindio na ndina ritwa ona ndiandikite ritwa Modern hau ndahitania ndicirute nja riu menye wira no ngicoka ndingiheo wira ndungiheo wira tondu nwakiambiriria wira waku nwanjia wira waku na nui siasa ni iturite kweria atiriri ukiheo wira na wira waku ekeida cirutete nja ndiakinyirie thaa mugwanja itendetie giti within few hours muthenya ucio ndaciruta nja no ndiakwira ndeyakire indo hingite ona itakwenda kumenya andu kana maranyona muthenya uria ndokire ngiciruta display the same day ndiakinyirie thaa mugwanja itendetie giti ukiendia giti ngiendia giti kia mbere ngirigwo haiya na kiendie kiri gwakwa na nĩ gĩakwa na nĩ njakĩte ndinakienderia nduka ya mũndũ ũngĩ inaweza acha ai ndio kiuga ni bahati ati inaweza ile ndio urauga huko ukite na kuguru kwa bahati ai ndio urauga ni ukite na kuguru kwina bahati pale bahati ngithii town ya Nyeri ihenya ona ndatiga ndacokia kachopu gakwa ngigura gatambaya ngiuka gwaka kangi ugiaka kingi ngirikia gwaka mandia kuhenia ndirakwira uhoro uria wi wama kiagurirwo itarikitie gugiaka ngirona na ngadi ngiruda wira riu no gitigana guoya wa gucoka na kuria acha guoya nduri urathira we guoya mundu agikaima thina-ini we guoya ucio nduri urathira no riu ni njui atiriri riu ona ndirona munene ahituka na pick up kana ahituka na ngari yake ngahitha ngathie na kuria thutha ngehitha na ndihitie ngiuga riu ri anga niguthie kuriha license nigetha ngihingure itari guoya ngithie ngiriha license gakanjo ngikaiga hau ngira mutumia wakwa riu ri no nginya tuteithanie agiuka nduka-ini na mwana wa mieri 3 nduka-ini kana karanyitwo nigetha nani thi ngahange mbao nake akorwo no wi haha nake akorwo niwe wi haha ni ndigikwira handu twanona thina twaruta wira no iragurwo mukiendagia ucio ni ndongera mafundi umenye bahati ya mundu iri hindio ni hotete gukorwo ndina iteseti ta 2 kana 3 nduka-ini na tutanda tuiganona mundu agiuka uguo na nikio ngwirire o haria tukiambiriria ndukanahuthie mundu uri ahana okire kuri sadi ohorere tio uguo to ruri njugire andu ndauma kanitha rire kenjuke horere handa hota kwendia kanyamu ndahota kwendia kanyamu njuria mwanake kuhana ate utiri uru ndikaire iguru wa kibenji ndikikuhe wira kujakira gatiri no jakire no ndikwenda taka kai gwenda design ino no jakire no gwakire agiririe akioya namba yakwa muthenya ungi akihurira thimu akinjira ni ukungora office nyamwira ku kuringana na uria ukite uria ndirahura maidi yakwa uria ukite ngiona ni mundu rangua wana ni ndiathire ayuka wairi
akijira ndakwirite uke na ndunoka okaga paki ngari oku ao kama guru na ni andu arĩa mena mwĩrĩ munini ati ona eucanasium agiuka ringi kijuria mwanake yakoire wĩra ũrarega aca ndirarĩ mbice mũno ingirahotire gũka na ithe ti wĩra mũndũ oragia nĩ wĩra mũndũ oragia aya akijira nĩngakũhũrĩra rũciũ nĩũgoneka nĩngonekana ukiona ngani ambia mundu uyu anga ni serious ona ndindekira serious ona ndina cuguri cia maundu macio ni ona ndiroria thie ni uri utangira mundu athie na nikio ndakwira ringi ndukana acio mundu ndui kana niwe ukuite kirathimo giaku ucio ndui kana niwe ukuite kirathimo giaku akijita kuri wena kijira ni uguka ni njiguite ngumo yaku uria urakaga riria urari hana na hana na ndenda ujakire giti kimwe ya gwakwa ngimuria atiriri ni ithiti ukihe wira utie utinda ukijira na story utige na story ni uguthi wabici akiposi muno akijira tungiona Kenya be kengithie ndakinya tauni ri akijira ndihana ngithie ndindugi uria mundu athia akihugaga ona gwetha nginya mundu ungi akorwa ari thutha wakwa ndi kuborwo ugundori uria ndirathie uria na haria ndingira nie ri ngikinya handu ngiona mundu ena ngari nene ena V8 yona uria mundu anga ni kungua arangua bana uria mundu akonda athie kunde ligwitikira ngano ciake ndaingira ngari-ini ri yake aingira ngari ngiona aca ngimwira ni haha tutingiariria ndigwitikira rugano rũu mundu igaita gicagi akoragwo ari wa gicagi gicagi uria mutwe gicagi uria ndinaguo kiongo giki ni muingi yani nake ni mundu ra understand na ihenya kijani sawa gipaki ngari tukiuma tugite mbea ta no ngietikire wina andu ona undu giko hapene ni ukuga abu aha ike tutathiite ofisi yake tukuru turahaimba na lift ri ndaigirire lift uguo ngugi witu ndu ni waingira lift hindi iyo Jesu mwe na niri akanyumba kariko ya gicagi ndi ukire Nairobi ndio ni Nyeri ay ni Ruiru aya niere ucio ndoigira lift tutingira ka box nake ucio kahinyo sushi ndaigua ni no iwo ria ngira koguo ngiona ri muthenya ni ajuraga uyu muthi ngugi umuthi riguo muthenya uria ndie ngukua ngimwira atiriri na nie wanjuraga na nie ndagwiciritie uru kuma kuligana na jambo ya guthukirie ndio yo lift ya igikura niguaga kuri undu ya ege kinye handu itahingukio ugu uria ndaumire hau ugucomoka thie ku gucomoka ngiona haria tuingire tiho turi ngiona anga mundu no angoma riu menyona hakiri ciakwa riu itire wira nake mundu ni amenyire atiriri ino ni kariko randirira ni kariko eno ona ndai no ona ndarangua na mundu ona ndaratheka kijira atiriri uraigua atia ngimwira ni ri ni ujokio haria undutire haria the ureke njoke kijira atiri thina tucokere hasi asini tugicoka na cia asu ikuruka nginya haria na mutiraingira wabici tutiraingira wabici ngiregire piu ona no njire kindu tuikuruka nginya haria thi tuikuruka haria thi ri akinjira atiri korereirwo ku imwira nderetwo ta ciana iria ingi akinjira ino niyo itagwo lift ekenjonoke mani ugicoka
mundu endaga gutua ni oi maundu mothe na hau niho andu aingi mahitagiria aikorwo nduyu ndui sema ujui you don't know na githite Nairobi ri thaici ni lift iri kuitangi haimba thaici ni haitangi haimba no enda gutua ati uyu ndu wothe kweli mundu uyu ndi innocent 100%. Ngimwira reke tukiaibe na stay anidi kwenda kwaiba hau twaingira nawe tondi kana ni kuhingica aigere ringi ni ngai wone ida ria kwa mirango ya hinguka tugicoka na tugithii office. Mundu so patient with you, very patient. Kirathimo giaku haria kiritwo ni gigokira no ho gigokira gutiri mundu ungigicenjia tondu kwi mundu ungi ati mundu na ni wira ndiramuhe kadakindangire muno kejarie mundu ungi mukiambata na stairs tugithii office kijira riu ndendo thio wake gite seti no seti mwe warikia ujire ngatuma ngari yaku igire kijurio kwenda deposit ya bia cigana kimwira ni 10,000 ni cijiganite niguhota kurikia gite kiu kurigana na tuciringi turia ndina tu ingira box ni akihe 10,000 aicoka kijuria wina misi cia kuinuka to ni ngugiukite ni juria kuinuka aca he na rori ira ikuruka Nyeri yakwa ni kuhe lift chui gicoka giuka ngirikia gite na ihenya tondu riu ni mundu ndona tara ngumwitige tukumwitigira ta ngumwitigira no yo no mundu ni munene ndui kana akuhe wira agutege giuka ngiaka gite kire na ihenya wake gite githakare agikioya agitwara kindiha kijade nda wake kingi giaka kingi giaka gia gatatu ngirigo ai kanyumbere aratwara kindu na ndenda gamenyeri tondu ndarikia gwaka giti no ngari atumaga igathie Nairobi tumuri gigathie gikinya handu kwiyuria ndu cithiaga ku tondu giakirite makiria ma seti 5 na no arakwira aka kingi ona ndwaheo 2 kimwe aikinya handu mweri wa mbere akijira riu ni wote gwaka seti 2 ngimwira no njake 2 wiki getha fundi umenye twaka seti 2 na tondu andu ni marona handu hau hari mbise ndiraheo wira muno nginya ni andu aria maroka surrounding kweli wira ndirauta piu seti ici ndiraheo 2 na ici cia andu riu andu aria uri araingira nduka-ini tondu numenye ni ndahanda ndagia kawira permanent ndirauta o hindi urigia kai seti 2 ndaheo ngiri cigana 20 desert ya 15 ugiakira mundu uyu seti 15 akijira ukogire mbeca cia gite giki kia muico ri ukana ngari iyo dina ni ndiganirwo kunengera ndereba mbeca ciaku ukogire ngiona ndigitiga mbeca avana kethi ngagire mbeca no ndina wiro ngidi auto no ndona ndathogothanio hanini nikengire mbeca icio ngire twathi ndakora mukawa uria ndendo njakeri akijira atiri ndenda wake mukawa uyu wake ki ititheri indo ciothe dining indu iki kindu giothe kiona ni wira itangihota. This is next to impossible to me tondu ona wira uria twanaruta na muthungu wakwa ri ndohanaga uguo munene wakwa hindi ria ndahea tutindona wira kundu hano aturaheo ngoroba ta kenda wake kindu giothe ku kimwira ni ndingihota ona ndingikiuta mbeca ici ku akijira uria turiakaga na pace yaku ndai na ihenya when the fever locate to you ngai agigutumira the destiny connector niguo metagwo kai ukiambiriria gwaka ndacia kai agikurihaga ini ngiakaga ingi haha na haria nyandikitwo ri haria ndirautira wira ri ucio mwene ona ndiraruta wira muingi muno ucio wanjira aca rent ndirarihaga 10,000 ucio ndahimbiria atwaro 20 ucio gwe wakwa waingira tondu atiriri wira ndugutura ni urithira rent ndongererwo ucio waikaikara ongera thitima amitwara bei abnormal riu ndona atira tondu ni urakiruta wira kahuta kindu kiona kio ngimwira njikira mita yakwa kirega tiake utairo na mutumia tondu mutumia niwe wendagia nduka-ini nyino ite ndatamurana nacio ndio ndina mafundi ta 5 tondu o fundi ni arakagite ndikana muthenya ucio ndathire kumwira
ndingĩhota wĩra anjĩrire atĩrĩrĩ niĩ nĩ gũkwĩhoka waigua nĩ ũkũnyonoria ũnyonorie nyita mbeca ũgũkwe mbia cigana ona ndingiugaga kamera-inĩ aca nĩ mita mbia thiĩ ũgeke ũrĩa ũgwĩka thiĩ warute wĩra mbeca icio we nĩ wanyitĩte hĩndĩ ĩyo ai ndi mbeca iria ũiguaga nĩ ng'ano cia history ya ndaruta wĩra ndarĩkia gwaka mũkawa ũcio na ngwĩciria nginya mũthenya wa ũmũthĩ anga ndirĩ ndaruta wĩra ũngĩ mũnene ũguo rĩu Ngai nĩ akũhingũrĩra mĩrango rĩu nĩ yahingũka hĩndĩ ĩyo na nĩ kũrĩ kĩndũ ndĩrona ũtongi hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ndokire no ũrĩa nĩ angia kũngia na ga space kanini kambuni nĩ meheire rĩtwa hĩndĩ ĩyo iretwo Modern Furniture Mart ga space nĩ kanyiha no nĩ angia kũngia ngĩũka gũkũ ndĩ thaa ici rĩ ngĩkora mũtumia mũkũrũ akĩnjĩra nĩguo gũkomborithia ndamwĩte thĩna ũrĩa ndĩragera kũrĩa ndĩrona mateso ngongerwo rent ũmũthĩ ngerwo ndĩhe rent mĩeri 6 mbere kĩ kumbe Ngai nĩ oĩ arenda gũkũruta haha handũ haha nĩ hanini ndũngĩkũrĩra na ndĩrona magerio marĩa ndĩragererio ngĩũka haha ngĩaka waka shop yakwa yothe yaumĩte kuma haha nginya hata haha na kawaka shop haha thutha tondũ menye wĩra ũrĩa wathira rĩ thĩ ndũgũthiĩ na mbere kũruta wĩra waku wakĩrutaga ngiona rĩu tondũ nĩ ndarĩkia rĩ ndambĩte kũgũra gatuthi ngĩruta wĩra ũcio ndagwĩte gatuthi nĩgetha ngona ngahũthahũthie thabarĩ kũteng'era taũni kũgĩra gatambaya kĩ na gatuthi ngĩendia gatuthi rĩu ngeĩra meciria atĩrĩrĩ ngari ĩgũragwo atĩa mũndũ nĩgetha athiĩ agũre ngari ĩkaga atĩa ndĩna mbia wĩna mbia no ndũramenya ũrĩa ngari ĩgũragwo ndũĩ ngari ũrĩa ĩgũra makariko ya biũ ũkari konge wa kĩrathi no rĩu ndĩrathũra kũhenio ti kuga atĩ ndiramenya nĩ atĩa ndĩreka but ndĩrathũra kũhenio na ndirenda kĩndũ gĩkũrũ na mbia wĩna cio na ndirenda kĩndũ gĩkũrũ niĩ ndĩragũra ngari ngũrũ nĩ ngũhenirio ngĩra cousin yakwa etagwo Jimmy nĩ mũndũ twatũranĩtie na ũrata mũingĩ mũno kuma tene nginya ũmũthĩ nĩwe manager gũkũ ngĩmwĩra rĩu rĩ tũcarie gakari tũgĩcaria gakari tũkũrũ gũkũ tũrĩa tuothe tũrona rĩ ai tũkona nĩ tũkũrũ mũno tũgĩthiĩ Mombasa rĩrĩa tũkire na ngari ya mbere yakwa nĩ Probox ngĩgũraga Probox nĩguo ndoka ngĩũragia Jimmy Ngai gũtirĩ ũndũ atangĩka agĩkorwo ngari ĩno yoka yandĩkĩtwo logo Buku Gibson Mũrage Gĩtonga rĩ nothing God can do yani gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩka gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩgwĩkĩra na ngĩtua nĩwe gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ ũngĩhingĩrĩria umenye ndaruta wĩra nginya Kameme oka kũnjĩka interview audio haha wahuoka kũnjĩka interview anjĩka interview Daily Nation ngathĩti ya Daily Nation ĩgĩũka ĩkĩandĩka rũgano rwakwa ngĩona anga kũrĩ ũndũ ndĩwe tondũ andũ marathiũrũrũka bũrũri magokoro haha kamwana irio rogaka magoko haha anga kũrĩ ũndũ ndĩ ũkĩona waramie kĩoneki ngĩona njara ona niĩ ndũrĩte nyaramĩtie hanini nduka ĩno nginya rĩu ĩkorwo ĩkĩganda kĩnene ũrĩ gĩtiũkĩte na mũthenya ũmwe ũkũmĩtua rĩ Modern Furniture Pacific Modern Furniture Pacific ndamĩtuire ndauma harĩa ndoka haha ũgĩũka haha ũkĩmĩcenjia rĩtwa Pacific rĩ nĩ iria rĩrĩa iriku mũno Pacific kwĩ ndaugire niĩ ndĩrenda wari ũrĩa mũnene mũno kweli ngĩmĩhea ndamĩheire Modern Furniture Pacific is a ocean iria kweli niĩ ndĩrakĩoneki kĩrĩa kĩnene mũno na nona rĩtwa rĩu nĩrĩacokire ũkaũkinyanĩra Pacific yakwa no ikinyanagĩra tondũ kĩoneki gĩakwa Ngai nĩakinyanĩria ũrĩa niĩ ndenda ũrĩa niĩ ndendaga na ngĩrehe slogan Hammering Woodwork Style slogan itũ yugaga Hammering Woodwork Style nĩ atĩ nĩkĩ tondũ ũgũka na kĩrĩa we ũrenda tũgwakĩre we ũrĩa ũrenda rĩu inyuĩ mũndiraga ta rĩu nĩ ngũrehere gĩtĩ ona ngorwo kĩmeciria-inĩ makwa agĩkorwo ka showroom gwitũ wathiũrũka showroom ndũrona gĩtĩ kĩrĩa ũrenda kana gĩtanda ũkana design yaku na tũgwakĩra we ũrĩa ũrenda
You do according to the customer's demand. Kweli ni rĩ nigetha kambuni ya ino ya Modern Furniture Pacific ikinye haha rĩ ndakwira ndukanahuthie mundu ringi mundu ucio atumitwo ni Ngai wa mutumite already nigetha ukiaramie kioneki kia nduka ino na agiuka na murai wa Modern Furniture Pacific rĩ mundu igua ikundirwo na mundu tamoi Ngai ni aramitie kioneki kiu kweli ungitua mundu no focus na maundu maku no focus na uria wikaga gutiri kindu kiri thino utangingira gutiri office ngugi nyitangingira ciuria ta igua ni certificate no ni office iri ku Kenya nyitangingira utikuruta office ona njira kumwona mwina governor ciuria ta ithano kiuria kia mbere niki gitumite Modern Pacific ikoro ati niyo kambuni ira andu maratrust guku bururi-ini na njira ya indo ni riri wambe wihokeke number 1 iyo waga kwihokeka atia kwihokeka ni kuga atiriri ngugi ni woka wa ndagiti guku ako weru ukoya Friday reke korwo ri Friday wayo chiringire andu aingire ngugi ri mabundi haria mahitagiria ri woka wa heyo giti giki weru akagiti giki kio ni kia 40 for example etiguo wayo giti kia 40 ri woga atiriri woka da wahe deposit ya 20 wamba guthii kugura mubuto muthenya ucio uria muthaka wa kwamba kurikia wira wene wayo mbeca ciene abaute wira we no deliver na hiyo niwe tumite duka ino ikinya kwihokeka number 2 Julia kiuria namba igire ri istisia nyure mwakaga standard yacio hana atia standard ya ite cito ri twakaga na hardwood kweli gutiri hindi uga complain ati gitanda ndagurire kwa Murage nikiarirwo ni muthwa gitanda ndagurire kwa Murage kira itambuca kiroko ndirathika kura ni kira itambuca ndugakorwo ndu tucio number 3 mwendagiria ni andu megukunyiri tu kana mwendagiria andu meku ithuĩ twendagiria andu othe na ithuĩ twina customer aingĩ muno diaspora mundu wi diaspora mukumwenderia giti atia mundu wi diaspora ri thiru tikina namba cia thimu thiru tutina platform citu na twina page ya Modern Furniture Pacific twina page ya murai wa Modern Furniture Pacific twina namba citu twina website andu ani mautukinyira ku na ni mautukinya na platform ici cianyu platform teno yaku platform ya mundu nginogi ni makota gutukinyira no challenge imwe na andu aria marija ni no njuge haha ni ati ringi tuge guku kwi mundu mehokete te kwa muhiano ri no ode giti ndi America njuge mundu arire giti gia kwa Murang'a ni mukundu arira kuu na ndigikore kuu uguo niguo tugwika no ode giti guku njuge ndirakienda Nairobi na mundu arire Nairobi uguo niguo tugwika ona akwa wi Githumo tugutwara Githumo nuko ukutika tutari ya utwara mwe equipped ati mundu kindu kiria giothe ngigura guku wende gutwarwo kuria guothe gutwarwo ni mugutwarwo guku kwina hinya wothe indo ciaku ni cia lori kwina lori indo ciaku ni cia pick up kwina pick up na ti cia gukombora ngari icio ni cia Modern Furniture Pacific fata ni ukorwo urenda kindu quality fata ni ukorwo urenda kindu ki quality gye ukororo hari uri heno ndumwe andu ara me diaspora thino ra makoretwo ni thina tondu ni njui ni makoretwo magikugurira indo challenge iria ngoretwo nacio ri cia andu a diaspora ri no ringi ni umwe just one ni gukorwo mena ringi mundu mehokete guku Kenya mundu ucio ni ona ringi for example customer anyona platform ni teno yaku abu kurikira ina teno auga andu aria rikira ina no ringi Githurai kana Nairobi kana haria ari na gutwaro Naikuru the biggest problem nayo digitigira ngiuga ringi mundu uria wi Kenya ni aria akanyamo kanini ni aburukaga uria tondu obviously kuria ti kwao kuria thire wira karigiona ni brother yake nenda kuria kanyamu kana
trust nobody, suspect everybody. If you want to live well, trust nobody, suspect everybody. Tuguhe for example, customer ni anyona kwa Ngugi. Anyona kwa Ngugi ri ahura namba citu cia Modern Furniture Pacific. Twamwakira na twathie ku deliver. Twathie ku deliver ri ringi andu aria mari kuria ri ni moi kuria magathie kugura kindu ta giki. Na ringi ona ti kindu quality. No ni ona handu angigura kindu quality na kindu kiega. Arendaga magere we. Arendaga agere katagati we nigetha ye aheo mbeca oke acirehe nduka-ini. Ni kindu Modern gitekaga. Guku tikoragwo na broker. You do not broker. We don't do. Kweli we ko ni urenda ku broker kindu ugure kiti Modern Furniture we uthie wendie na ndugakendie na ritwa ria Modern Furniture uthie uhingure uge atiri no ugure giti giki ngugi na thi ndikiendie no uthie uge giti giki ri ni ndakwenderia 200,000 no ndukanecirie no uke Modern Furniture Pacific we broker uke uge ati urenda giti giki kiruma 100,000 ati customer tukumwenderia 100,000 ria twendi. We don't do that. Andu aria mathire kuria ri mathire kuhanga, andu aria matikomaga tukiaria nao na thimu ri twaragia na thimu nginya nao thaa thita cia utuku. Mundu shift na wira-ini ukaigua angi makijira ni mura ndikomaga ndihagwo na mathaa kuri uria nguta wira mathaa maingi noguo ndirathuku kweli mundu uria ri nawe wi Kenya ni waje kumutikira advantage utikundu ngithie na nikio ndauga atiri thina uria munene wikuo ni watwara giti giki rigi thu ndwamwendeirie bei uria twendagia tondu ithu tutukagira andu bei wakinya kuria ri mundu uria wi site uria wihoketwo agakwira atiriri nie waga kuhe gicunji fulani kia mbeca giti giki no nguga tikie kana kindu kiria warehe tikie tondu menye mundu ucio niwe wihoketwo no uyu ri uyu igwite uyu aigwite ndithi ndakimenya ringi through social media. Haya uria nake ringi ni amwakire indo nyingi ringi amwakire nyumba ciganona no ringi mundu ucio ari turaria tunini wathie he 2,000 wathie he 3,000 na ringi giti giki ri ni gukutirwo nginya VAT kweli giti giki guti ciringi ingi itigarite kweli wathie wajitia 1,000 wajitia 50 gukuria atiriri ona faida iyo ndamiguite ona we ni ukirite faida iyo ona ndanaigua faida ta iyo 50 we wikarage oro uguo na ukauga wakuhe mbeca icio gindu giki nacio nguga indu giki tikiega. Hiyo ni challenge, a big challenge. Mundu afataire wao da kindu ugie na andu eri kana atatu aiko nwenda kurirwo kindu aya uramatu matigakome handu hamwe ukero wakurorere ukero ukona kana information ni imwe gikano anyito ria ndakwira no ndukehoke mundu umwe kana a choose kumwihoka iwe amathukiria aria mehoketwo guku aca ni ndienda kugera pale tondu wahota gwikora urehoka mundu umwe ukoria turagutiragia na ndinao manjira murage ona ndakire nyumba na ndaturahuragirwo mbica nyumba iciene ndoka ndiakorire nyumba ndinao kweli nikio wonaga nie tondu ndikwenda ugakinya hau mundu aonda kindu Modern Furniture Pacific ni akoragwo akimenya ni gukinya aikorwo ni araigua ndari stable few ni akorwo ena andu tatu na kwingindo ndiramera wacio marija don't trust somebody ndukehoke mundu munako ni brother yaku ukumwihoka ari gutiria na we utwarite miaka 10-15 buri wa nanja uturaga urutaga wira kuna muthenya ugacoka ukore mbeca ciaku itumagirwo uria utabangite itumirwo korwo wina atisi andu atatu ukamuragia ukona information kana irahana na ukori uria ugategereria ukori uyu ungi ugategereria ukori uyu ungi ukona information kana ni imwe tondu ndinao maragererio challenge nyingi ukaigua atiriri mundu akwira atiriri ngwaga kuria ukaigua nginya mundu ni sister yake tikindu angikuhe itangi akonera kindu hau gindu kiu wagura ri ngonera ukora ni kumuthukumagia biu na hidio ni sister yake kana ni brother yake ukarigwa atiriri mundu ukena unyamu hana ate murage heno ndu murenda wirorere andu ra matururagira they are so faithful na ni andu ega muno ungimerera ati horo wigi indo cia Modern Furniture Pacific ni getha mahote gukorwo makimenya brand yaku ihana atia ungienda utuona ri
ithuĩ nduka ya Modern Furniture Pacific tukoragwo Nyĩrĩ na twakaga indo ciothe cia mbaũ, gũtirĩ kĩndũ tũtakaga. Ũngĩtwenda no ũhũre namba ici 0748 48 68 29 kana 0796 061 333. Ũngĩhũra namba icio rĩ uturie ciuria igua wi free kuria ciuria ciothe. Ũngĩkorwo nĩ waoda kĩndũ Modern Furniture Pacific na wĩ kũraihu rĩngĩ wĩ Nairobi, ndurate arĩa maĩ ma ofici ni aoda kĩndũ ndarenda gũtinda agĩũka Nyĩrĩ, ũigue nĩ ũrenda gũtwarwo waka shop, mũndũ ahũragwo video call koga ndwara harĩ gĩtĩ gĩakwa harĩa kĩrakĩrwo nyone ũrĩa kĩrakwo. Nĩ gũkorwo ũguo ndiko tũhingĩrĩria andũ gũthiĩ nginya workshop. Customer arenda kũigua gwakĩrwo kĩndũ arĩ haha, do it. Tũtihingagĩria andũ gũthiĩ waka shop tondũ ithuĩ tũtiakaga, tũtigĩraga shortcut na tukũgarĩria ndĩagathĩria Modern Furniture Pacific tondũ nĩ onekete mitandao-inĩ kũndũ kũingĩ. Na njĩre andũ othe arĩa mena biacara tĩa wĩra waku naguo nĩ ũyũ gũtĩa. Rĩu rĩ ndĩra tondũ kũrĩkia tũrarĩkĩrĩria mũrori wakwa toguo mũndũ wĩtwo Mũrage aroiga gũkũ marutaga wĩra wa bata mũno na ma testimony na tũkĩte tukona wĩra ũcio na njĩra njega na nĩ wĩra mũthaka mũno. Rĩu iga mũndũ rĩu ndĩra ũmerere atĩ nĩkĩ kiume gũka kũgũra gũkũ one by one. Gũkũ no moke magũre itĩ, gĩtĩ no ũgũre itanda na itĩ nĩ cia mĩhĩrĩga yothe kuma recliner ya kũhingũka, kuma semi recliner, kuma fix back, kuma ero, itĩ mĩhĩrĩga yo, itanda nĩ mĩhĩrĩga yo, metha nĩ mĩhĩrĩga yo, ndiroo nĩ mĩhĩrĩga yo yothe, kabati, TV stand, kĩndũ gĩothe ũrona kĩa mbaũ, shoe rack, dining, kĩndũ gĩothe kĩa mbaũ kĩrĩa tũtekaga ngũgĩ tũtithiaga wĩra wa nja. Inyuĩ mwakagĩra gũkũ mũgatwarĩra mũndũ kũrĩa arĩ. Kweli ithuĩ tũtithiaga gwaka wardrobe nja, ithuĩ kĩndũ gĩothe no nginya gĩakĩrwo Modern Furniture Pacific nĩgetha kĩrorwo. Tondũ kũrĩ andũ matũragia Mũrage nĩ ũkũnjakĩra ndĩna nyũmba nyanyukie na ndĩrenda ĩkĩrwo wardrobe, tũtiĩkaga ũguo. Ti kuuga tũtirĩ na hinya ũcio, no tũtirenda gũthũkia brand itũ. No nginya kĩndũ gĩothe gĩakĩrwo gũkũ nĩgetha kĩrorwo na njĩra iria ciagĩrĩire kũrorwo nakĩo, nĩgetha gĩkiuma mũrango ũrĩa kiume gĩkinyanĩtie ikĩro ciothe gĩbataire gũkorwo gĩkinyanĩria. Thank you so much nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũhe rũgano na niĩ nĩ wani inspire mũno atĩ kĩrĩa ngĩigĩte nĩ gĩaku. Number 2 ndũkanahũthie mũndũ tondũ ndũĩ rũciũ Ngai akamũtua kĩna ndũĩ namba rũciũ ndĩmũĩ nĩkĩ. Number 3 gĩthomo ti everything. Ĩrĩ magĩthomo ti everything tondũ rĩrĩ thaa ici niĩ nĩ ndĩrathoma, no ndĩrathoma na mbeca ciakwa tondũ rĩngĩ nĩ ũkwenda gũthoma ũrĩkie form 4 na ingĩ nĩ ũrathiĩ na mbere na gũthoma, no gĩthomo mũndũ ũcio wĩ hau rĩ ti everything. Reke tũmatare hanini. Na tũtiga we ũthomete wĩna thĩna we gĩko Ngai nĩ agũkũrekirie ũthomere nĩ sawa, tũtingiganĩra guothe ĩtiguo. No he kĩndũ ngwĩra andũ arĩa mathomete arĩa mena degree diploma, tondũ rĩu niĩ ndĩkĩrĩ nao gũkũ ndĩnao nyandĩkĩte mena degree mena diploma, kũrĩ ũtathomete rĩ bado rĩ nĩ gũkora kwĩ kũndũ kũngĩ ũragora rĩngĩ woka nini ngũgwĩtia certificate, ngũgwĩtia good conduct, nĩ ngwenda kũmenya mũikarĩre waku waikaraga atĩa. No ũngĩruta kothi cia moko ndũngĩkenda gũthiũrũka na maratathi barabara ũkiugaga atĩ anga ndĩna degree. Nĩ wĩra mwega, nĩ wĩra ũngĩkũrĩha, nĩ wĩra ũngĩtũria family yaku na gĩkeno mũtakũrarĩra. No rĩu ũkoraga mũndũ atĩ tondũ nĩ athomithirio nĩ nyina atĩ nĩ athomire university akĩgĩa degree atĩ yetĩkĩtie ndingĩmwĩra ũkĩ ahũre sandpaper, nĩ ũcio wĩra ndingĩruta. Na nĩ wĩra aroria no ndarĩ na ciringi no ararĩre no ndakahũre sandpaper. Nĩ ũndũ wa niĩ nĩ ndĩrauga atĩ ndĩna degree ndĩna kĩna nĩ maratathi mataragũteithia na icio me nyũmba matũ kabata ithuĩ tũtarĩ na maratathi no nĩ tũrarĩa tũkanyua nĩma. No niĩ ndinauga gĩthomo nĩ kĩũru, no akorwo wĩna kĩo na nĩ ũrĩkĩtie gũthoma na ndũrĩ wĩra, ambĩrĩria wĩra wa moko, ambĩrĩria kaũndũ karĩa ũngĩambĩrĩria thaa icio. Kana nĩ matumbĩ ũkwendia, kana nĩ kĩrĩa ũkwendia, anjia ũrĩa ũngĩanjia ngũgĩ. Tiga wala maratathi macio ũgũtũra na nĩ ũkũrwara ũkũgĩa depression. Tondũ rĩ andũ igana marĩkagia cukuru o mwaka nĩ andũ ingĩ mũno gũtirĩ na mawĩra na maheagwo degree o mwaka ningĩ andũ acio nĩ andũ arĩa marauga atĩrĩrĩ
gutire wira na ti wira gutari ngugi wira wikuo muingi ni andu matari ehokeku ni niguo nyonaga andu ni maragimwo ni kwihokeka andu maragimwo kwihokeka na angi makigutara mwanake arenda athie ikare haria arimira anywe njohi ukinye hwaini wamwira oke akuhe 200 wamwira reke nguhe wira urute ri akwira ndikuruta wira anake ta mere no mera yo muthenya atiriri gutikiega kiumaga he. Thank you. Hau niho tukurekeria muthenya umuthi ni to nigwenda guthiurukanga guku nigwenda kuona wira uria rutagwo ni Murage guku na otoguo makwira ni tukite guku na tugacera guku hendi twari guku na Karangu na tukira ni murutite wira mwega muno na mundu wi hau ekoro hau ni ukwenda giti ekoro ni ukwenda gitanda ekoro ni ukwenda kametha ekoro ni ukwenda bina mukawa waku kundura fatara furniture ciothe woka guku maundu maku ni marumbuitio na njira njega muno tugakena muno. This is ni wira muthaka muno ni wira wa goro muno na ni andikite andu ingi muno guku mararuta wira na ndi ni tugukuhoera Ngai kioneki kiu gia kuuturaga uhoyaga muthenya umwe gakinyanira eni muthenya umwe gakinyanira na gikinyanire we ni yakwa ri yakwa ni gikinyaniru. Thank you so much. No muti hindi mundu athi iganagira mundu athi ndaiganagira ni tondu no nginyo ni wiciragie muthenya umwe modern ni gathie na Ikuru hingure branches kana wewe ndaga atia ijo yatiriri ati kuhingura branches ti kwa wira wira ni mwene ma ona ndiri na kindu ta kiumeciria-ini makwa korwo no ngorwo ndina industry tondu management ya wira hau niho ithukagira tondu wina nduka na Ikuru wina nduka na Nairobi wina nduka na ku nduka iria ingi kanjia kunina the main ta njira kambuni imwe nene ici nene piu cina branch igire iria ingi ni go down ithia kuhingura riu go down ni no hingure ngode na go down Nairobi uguo no njike no ndingihingura kambuni irakira indo tiga Nyeri icio ingi ndingihingura no anga showroom ukore ndina showroom Nairobi ndina showroom na Ikuru ndina showroom Githumo uguo no njike no gwakira ukeyakira indo kiroragira ni uri ihana gwakira ni one ni handu hamwe nigetha ikarorwo na igoneka ni ikinyaniire ikiro cio ciothe no thii urore wiki uthuthuria unjire kana kwi kambuni nene biu yakagira indo kundu kwiri product iko i handu hamwe nigetha giti gikiri uria kia Nyeri kihana ri niguo kia Naikuru kihana no ti ukora giki kirakirwo wega no uri urakira Naikuru to dinarora ri girakirwo uru na nikio ona tukienda indo ciakirwo handu hamwe nigetha tukahota gucirora ciothe. Thank you murori wakwa, you have the number watatuhere ngi namba nigetha turikiririe riu namba ciro cia thimu ni 0748 48 68 29 kana 0796 061 333. Bye bye. Thank you, God bless you. Thank you, tugagucokeria ngatho cia manya muno thie na mbere na kuraiki heno rungera kuongerera acha maithie na mbere na kuraiki kwa Ngugi wa Moyo na subscribe na mafuate Modern Furniture Pacific Facebook. Thank you, God bless you. Nitwacokia ngatho cia manya muno tugukuni ndimwe cirathondekwo guku ni Murage. Ngai akurathime turi na hindu ingi Ngai witwenda. God bless you.